December ya mweri kenda Sunday ya keri twakorwo na show nene muno ya kumucokeria ngatho na ndigiriganirwo ni mzee wa Subaru muthuri wa Subaru babu wa Jay-Z mzee wa Subaru Lai muthuri withike muno tunakutambua kazi njema na maina wa Mountain View Jabaru riri maina witu Ngai twakurathime ni ukoretwo gi contribute muno ni undu wa upcoming and we love you so much na jeshi othe kivumbi Jabaru riri kivumbi aikarire ko no githire Kimboni Boni hari yore asante we love you itikirai twite mundu gwitwo Wanja Asale wapi kelele ya mtoto wa Kiambu wapi nduri ya mtoto wa Kiambu na mundu gwitwo Taiso asante twende kazi mtoto wa Kiambu negothie rau aiya mzee wa Subaru babu wa majenzi aiya Siamani wa Kano oi asante mtoto wa Kiambu Yesaya Boni ni anointing ni upako Mesero wa Meru Nagejani mtoto wa Kiambu na Stano wapi kelele ya mtoto wa Kiambu Wanja Asali Dera olera manda wako thimweno ndimumenyithie uria ndimuendete na gitumi gia gutuma ndikimwende nigukorwo niathikagereria riria ngumwira undu na nianumbuyagia nikio ndimwitikitie na ngamwioka ngikiona na ndimuhingica ndukandwira cira nigukorwo kana netumu mundore mundu Kiona ande moenge sando kandwera sira ne okoro anane tu mundore mundo moge anyone gaina do meire morenga ku maigoro ago kenyandaga atakinya ni irikero tairio ngenda ahari nie ucio ni we unginyaga gatiritiri ngikiona ande moenge sando kandwera cira igukoro anane tu mundore mundu muge ngikiona ande moenge sando kandwera cira igukoro anane tu mundore mundu muge anyone today
wagĩkirire nĩkĩ waniĩ ona ndacokire kũnjarĩria kaĩ ndakũhĩtĩirie atĩ ana nduge na no njuge sorry ũnjohere Yenima Wanja asali Security. Mũndũgũthũire no ta mũrogi ũcio ta kwendagĩra wega ndarĩ kĩgenyo na kĩrĩkũ mũndũ ũcio atangĩkũigĩrĩra ona gĩgũthakia mwĩhũgage tondũ nĩ mĩtheko ya rabu ũkamenyaga ĩyo nĩ hiti ĩhumbĩte rũa rwa mbũri rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakwa wĩithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario ũrĩa andũ mataheagwo ndeto Yenima Kũrĩa kwendete ona mĩromo ndogoro thĩinĩ ihũire mũku angĩkuonera kĩrĩa kũrĩa no harĩa kĩagaga akamweke ũthekio menyage ti kwendwo igego nĩrĩthekagia itimũ kĩkula choki nguo nĩ mwako mũrata no atuĩke thũ yaku rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakwa wĩithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario ũrĩa andũ mataheagwo ndeto atĩ wanjiguĩra wĩiru wĩhune nakĩ weyethera ironda cia nda ciake kaĩ kwenda gũkua tene nĩkĩ na nĩ Ngai ũkĩrathimanaga ũngĩũĩ mathĩna ngereire ũngĩthaithaga Ngai andeithie ũngĩhoyagĩra ora mũthenya owetereire ihinda rĩaku rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakwa wĩithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario ũrĩa andũ mataheagwo ndeto wa maitha wa Delview Security Kũrĩa kwendete ona mĩromo ndogoro thĩinĩ ihũire mũku angĩkuonera kĩrĩa kũrĩa no harĩa kĩagaga akamweke ũthekio menyage ti kwendwo igego nĩrĩthekagia itimũ kĩkula choki nguo nĩ mwoko mũrata no atuĩke thũ yaku rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakwa wĩithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario ũrĩa andũ mataheagwo ndeto Yenima Okay
wajigwera awiru eguna nake wajigwera awiru eguna nake wajigwera awiru eguna nake wethera ironda cianda ciake kayo kwenda gukua tene neke na regai okera athimanaga okewe mathina gereire okethaithaga Ngai andeithie okeyagĩrwo mũthenya awetereire ihinda rĩaku rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni igakwayo ithaithe rĩrĩa kwario gathima mĩario ũrĩa andũ mataheagwo ndeto yerima wanja asali Ruoro ria nie jigu
Yenima. Yenima. Yoshambakano. Onima. Ah. Wenda ni urugare. Wingeraga ngoro. Ondakayo mwere othe ni kuigua njini. Wenda ni urugare. Wingeraga ngoro. Ondakayo mwere othe ni kuigua njini. Nyau ĩrĩaga mbĩa, ĩihũkĩrĩaga ngũkũ. Yote rĩa ndĩ nayo ya wendo noyo ngĩnyotora. Tahutia kĩreru, hutia, tahutia njohero. Wahutia njega kĩa mũnyeni nĩũkũigua njini. Yenima. Kĩrĩa ũheaga, gũtirĩ ũngĩ ũngĩhe. Na ndingĩenda kũimagine no hagĩe na ũngĩ. Kĩrĩa ũheaga, gũtirĩ ũngĩ ũngĩhe. Na ndingĩenda kũimagine no heo nĩ ũngĩ. Nyau ĩrĩaga mbĩa, ĩihũkĩrĩaga ngũkũ. Yote rĩa ndĩ nayo ya wendo noyo ngĩnyotora. Tahutia kĩreru, hutia, tahutia njohero. Wahutia njega kĩa mũnyeni nĩũkũigua njini. Ay, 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 ay. Rumba Mogithi. Ũkaũhĩmbĩria wa kũraya, ũhũre kisi. Ũkangũhe wendo wakwa wothe, we nĩwe mũico. Ũkaũhĩmbĩria wa kũraya, ũhũre kisi. Ũkangũhe wendo wakwa wothe, we nĩwe mũico. Nyau ĩrĩaga mbĩa, ĩihũkĩrĩaga ngũkũ. Yote rĩa ndĩ nayo ya wendo noyo ngĩnyotora. Tahutia kĩreru, hutia, tahutia njohero. Wahutia njega kĩa mũnyeni nĩũkũigua thithino. Wajasale. Wapi ndio wajasale? 1 2 3 Shimona. Tiga ukawaja. Tiga ni nyoko. Wapi ndio wajasale? Wapi kelele ya wajasale? Mtoto wa Kiambu. By the way, kwena andu wa Kiambu goko. Kiambu we. Kiambu we. Kiambu we. Kiambu ha. Andu a Kiambu tugaga urutagwo ki? Mwiruti niguo. Na andu a Murang'a tugaga kamũingĩ. Koyaga ndĩrĩ niguo. Na wandu a Nyĩrĩ tugaga no wa ngũkũ. No wa ngũkũ. Andu a Nyĩrĩ mũtirĩ hakiri. Mũracagũrire mwarimũ. Aya ũkawaja. Nĩ wageithio nĩ kairĩtu getagwo Naomi mena Karo. Na hena mũthuri. Aha. Rata wakwa mũno. Anjĩra niendete nyĩmbo ciaku mũno. Wow. Etagwo Maina wa Super Metro. Nĩguaga we online ngĩgweta Maina wa Super Metro.
na kwä ndä aheaga ngiri igana rä mwe ngahe upcoming ngamatuga å guo na ranjä ra nä enda gå kwe ciringi ä ngä nengä ngiri igä rä tondå nä njega kä re Maina wa Supermetro kaå ndå nä getha å ka ndehere mbeca icio wapi ndå rä a Maina hå rä Maina wa Supermetro rå hä rwega nä getha rä u twanjie ndumo nä ndä twanjia nä å yå woka å yå nä we å hå ragä ra ngita ya coro nä we tå thiaga nake ndasi rä u nä akä menyire nä ndä roka gå kå na akinya etagwo må kono kana kankan nä kä ngwendaga rä rä tå rå gamie nä getha tå cenjie nä hega ngiri cia igä rä wanengerwo nä må ndå gwä two Maina wa Supermetro nä å roingä ra ngari cia Supermetro nä ire njikarä te gä kå yå maita maingä na ndaingä raga ngari cia Supermetro natå raga njaraga raini harä a ngä thiä nä guo nyinå kä a gä kå yå ĩni Ngai agä tå rathima tå gä thiä å guo må ndå gwä two Maina wa Supermetro Ngai akå rathime hwainä tå tikä rä na kanda ya gä turo na Sunday tå tikä rä na må ndå gwä two ithaka wa njä rä rä u ndenda gå kå rekereria stage nä hä ndä twanjia njamba nä yoka we gathuri kwanja ndarä araina rä u ndä renda tondå we nä we tå gwetereire ndä ramenya kana uma rumu na nä guo Maina na nä guo John ekå negenire John manager rä u ndä renda rä u wanja manengererie rä u manengererie Ando makwenda ata, ogethie na
nĩgetha nyonage iria ngaririkana mũthenya wa gĩthingithia gĩkiuna mĩtĩ rĩtwa rĩa etire ndigũcokera mbica ciakwa mũrato gĩcuroria mbete yakwa ũkĩruta nĩguo wendo nguo ciakwa ũkĩhingĩra ithandũkũ reke nyambe ngwĩtĩkĩrie reke nyambe ngwĩtĩkĩrie atĩ mbica ciakwa mũrato
Gwĩciragia nginyanga igua kĩongo kĩanjia gũtura ndaroga manga igua thiũrũra manego kũmisi ciugo watĩraga ciarurumũka thakame-inĩ cindiaga ta njũĩ ngarema kũiguithia maitũ kanitha njĩragwo atĩ niĩ ndũraga ndĩ mũrĩu mũnyaka mũnjia nĩoĩ nĩ igũtha kuma wathiĩ Kore amane kore ate gwetaga na ndokeigua na gũtirĩ
Era
waturotumaga marua nikuona nirenda kuona kandumira mbica yaku mwanake kanjĩra nĩũrenda wendo wakwa ũtũmĩra ndikĩiwa njoe akivi James na Timona Mbũrũ John Ndemethe na Jimmy Waiyũ nĩwe Sabi Mũra na Kenyua Thingira ũtũmĩra nĩkwamba gũkania
Ngoro
Mũciari nĩ kĩndũ kĩa bata ona ngĩmũmĩra. Mũciari nĩ kĩndũ kĩa bata kũkũ mami witũ. Oige mami witũ. Atĩ nĩ tũgĩũigana tatea.
kwendete mundo gwicirangia mwega ihoyaga tuhoyaga aiyeia nie wanja salide mwendete na ngoro yothe aiyeia nie wanja salide mwendete na ngoro yothe okay
ciakwa cianyona nĩcikajoria kaĩ ũrokagĩra imeitene atia ikĩriganĩrwo gũcoka wadirikanaire ugane wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo ndĩracoka ugane wega Yeni mama
Eh. Atia. Ndenda nyine rwimbo rungi rumwe. Njite ndina andu mekundehete guku. Hena kairitu getagwo Kenya Kohoro, karia kauga njitagwo Wambui. Etagwo Wambui wao. Wa Kenya Kohoro, kuma metumi ndigi maguru. Na ni aranjirie kuina. Akuria Murang'a. Aiga wa metumi ndigi maguru. Na kwina Kariuki wa Njumbi. Niwe wa mbere kurithia ngurwe na geka atia? One niwe ucio. Ni aranjirie kuina. Niko kairitu karia ndirarera thutha uyu. No andere o mohoro-ini no nie ndire wa mohoro. No ngoina rwimbo rumwe tu. Soke twite Wambui. Tugwita Wambui kana Kariuki Karisi. Na ndina Jude nake tuina aina nake kuria level 1 banana murata wakwa muno ucio kunjikagirira backup haha ndina andu ingi muno rigi Wambui wito. Karibu sana kwenye stage.
tugina Angelina tuonane nyoko ni arenda rwimbo ruu niguo Angelina si ndio hiyo tumecheza sasa kitu kaka tokorwo nako gwa coro ka tokorwo nako gwa coro ori kana abotiga nini ndenda wabe utangathe tegoku thiini wa OJ ucoke utwire nie ndabutirwo baile ndabutirwo tuko KK yaingira na nda tena munyeki ndikana odikane utuko baile nimekaa coro 2 years ndikana ro amenyo horo cio nie ndari pasta kama no pasta muriu nikio gubutwo ndia nyuaga kwenda uka tikunyua ndanyuaga ndariagwo ni roho mandiko magai maigaga mutikana nyue njohi in the book of Ephesians chapter 1 ndie ndanyua njohi mundu gwitwo wanja nyambe ngwire ndi mbere ya andu sijai kunyua pombe ndokere tugakarira gokaga ndetoki Murang'a bra na wanja ni wokite ginya uthoni wakwa ni unjui ni ukite gwakwa mucii ciana ciakwa ciothe cikiririkitwo ni nie wanja ndie ndanyua njohi maica makwa by the way sijai ndie ndanyua njohi maica makwa kuma riria thi yombirwo sijai kunywa pombe na sitai kunywa ndutawira kirabu no ndinyua njohi haya riu gaka ri ni gokaga tugaka rekodi na abogeithia andu nie ndingunoraga njohi no ndinyuaga sasa fiti Kaunti ya Murang'a na Thũmbĩ na rũhuho nĩ tũrairie mwaki na tũtianangĩte cemania na niĩ mwarĩ wa Wangobu mĩtambo-inĩ ya Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ ngĩgũkũngũĩria marĩa marathiĩ na mbere kuma maicania nginya mũgono gũkũ Metumi cehũra cia kaunti ya Murang'a kuma itũra rĩa Mũkũyũ nĩ imakĩtie aikari a Kiambu thutha wa kuomoka tangu ya hĩndĩ ya mbura kĩrabu-inĩ kĩa OJ bypass mwena wa Rũirũ makiuga atĩ atumia a kũrĩa kũratuo macani nĩ mamagirĩtie gũkorwo magĩcerera athuri ao wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthĩrĩrie tondũ gaka nĩ kanyaka ũhoro kuma Metumi Ndigimagũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwaki abotige nyĩmbo icio mũraiga toine tukaina mati nĩ ngũmũinĩra rwĩmbo rũu reke ndĩmainĩre okay nyĩmbo icio nĩ tukaina mati no ena nyĩmbo ingĩ wambĩrĩria na rwakwa rũrĩa ndĩrainire nĩ rwĩmbo rwerũ rwĩmbo rwa Wambui wambĩrĩria na rũrĩa ndĩrainire wahingũra Kanyaka Ũhoro TV nĩ ũgũkora rwĩmbo rũu Kanyaka Ũhoro TV YouTube nĩ ũgũkora rwĩmbo rũu twarĩkanĩra Kĩrĩnyaga ya itungati tũkaina hĩndĩ ĩngĩ sawa sasa baby hagi ngoro ekene ngatho Ngai kũndera mwendwa tatwĩre kĩongoro ngunyege mũtũngi tũkarĩrie mbere nĩ nduĩte itua ũmũthĩ no nginya tũikanie nĩ ũnyuangaga nĩ tũtegua tũhana twagĩthenge gĩa cũcũ ũraihu waku nguonaga ngatua icere waga kũhinga no ngũrĩa
get you kegwire Yes. ni hinya muno Please. muini established ta nyoko wa Njeri kana Wanja Asali. These are seasoned musicians go ko stage. Thank you so much. I am grateful. And we love you so much. On the stage ino tutiheanaga ũguo. Na nĩ ũrĩ wega, ũrĩ wa mbũrũhĩrũ wega. Thank you. Nyũmba ya Mũmbithai. Tugethanie nyũmba wewe wacheni hizo siasa. Hizo zimepitwa na wakati. Nyũmba ya Mũmbithai. Rũrĩrĩ thai. Nĩna tũiguithanie atĩrĩrĩ. Aba ibotige. Wewe ngoja. Nĩmũkwaria ũguo mũkwaria. No inyuĩ nĩmũgũthiĩ. Ithuĩ tũthiĩ tũkarĩa kĩrũciũ. Ithuĩ tũkanyua kĩrũciũ. The best thing nĩ atĩrĩrĩ. Aba ũtige na ndirege. Nĩgũthiĩ kũrĩa gũthiĩ na ndirege. Thiĩ ũkamwĩrĩre na kũu nja, no ti gũkũ. Ũgĩthiĩ ũmwĩrĩre na kũu nja, ona nĩ kũu nja ũkoraga kiugo